Ino niyo mbica ya kiria gitigarite hari nyumba iria irari muciĩ wa cibu wa itura ria Kabatini kaunti-ini ya Naikuru. Kuratuika nyumba ino irambiriirie kuhia ta thinacara cia hwaini, cibu uyu ari mihang'o-ini yake ya wira. Ndironire ndogo ikiuma gwa cibu na rikurondererio ni twana turaumaga cukuru. So mathikia kunjira ni ndirateng'eria na guku ndirakora nyumba ni kuyerahia. Thutha wa kuhurirwo thimu akimenyithio gwake ni kurahia, ni arateng'erire kuona kana hari kindu angithara. Ndiragiuka ndirerwo ni majirani nyumba yakwa ni irahia. Niko ndiakiotie guka ndiakora andu ingi muno guku na ni twateithanirie. Kuringana nake gutire kindu arahotire kuhonokia kuma nyumba-ini ino tondu mwaki uyu urari munene makiria. Utikire twahotire kuruta na nguo ciothe irahirire guku, stakabadhi cia mathomo, uniform cia wira. Gutire kuramenyeka kiria kiracungireirie mwaki uyu, cibu uyu akiuga kwa ya gukorwo ni undu umanite na wira uria arutaga. Tukona changamoto nyingi muno wira-ini maitu ma administration niciria ndu akunyita andu acanga akunyita andu abangi mikora ingi aria mathia makiya guku tukoragwo na tukihomikana mingi. Uthuthuria ni wambikitwo iguru ria giko giki riri cibu uyu atigitwo agitara hathara itanyihiire ciringi mirioni 3. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.